nĩ walking short ndĩrabatara. Aya nĩ arĩa maugaga nĩ matunyirwo mĩgũnda ya ndĩra na ĩgĩcoka ĩkĩhũthĩrwo nĩ thirikari gwakwo macukuru, kanitha, iganda na ĩngĩ ĩgĩkomborithio kambuni iria ihandaga na kũrĩma macani na kahũa. Twina memorandum ciothe iria baba acio mandĩkaga na ciothe nĩ tũtwarĩte kwa Land Commission na rĩu twetereire gũthiĩ cira mweri 2 mweri wa 2. Mĩgũnda ĩyo yatunyanwo nĩ yagithire under lease na lease ĩyo kuma 1920 rĩu nĩ thiru tondũ yarĩ ya 99 years. Koguo tũgĩtara tũrona atĩ yathirire 2019. Koguo nĩkĩo tũroria thirikari korwo no hiũhie maũndũ maya ĩke redress kana ĩtũcokerie kana ĩtũrĩhe kũringana na ũrĩa gũtariĩ. Makoretwo makĩenda kĩhoto kĩao na macokerio mĩgũnda yao, makiuga makoretwo makĩherithĩka o kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire wĩyathi. Tũrĩhwo na mbeca no tũrĩhwo na gĩthaka kĩngĩ kũndũ kũngĩ tondũ maũndũ mamwe rĩngĩ na rĩngĩ mĩgũnda-inĩ ĩyo rĩngĩ nĩ maũndũ matangĩthama, no thirikari tondũ tũrĩ a thirikari rĩngĩrigwo nĩ ũrĩa ĩgwĩka na ithuĩ. Mateta mao nĩ maiguĩtwo nĩ komisheni ya mĩgũnda ĩrĩa ĩmahete gĩathĩ gĩa gũtemania ũira wao na mwĩhoko wa atĩ kĩhoto nĩ gĩgũthingatwo. Koguo mbere nĩ kwamba gũcokeria thirikari ngatho ikinya maũndũ mau matuĩkĩire na tũkahota gũkinya hau. Nĩ tuokĩrĩra tũkĩhoma kĩama na tũkĩnyitana Kiambu yothe historical land injustice na nĩ wega tondũ mbarĩ nĩ nyingĩ nĩ mbarĩ 194. Ithuĩ tũngĩũria thirikari tondũ nĩyo ĩratwatha ĩtuonie mũtaratara ũrĩa mwega no kũringana na watho ũrĩa wekĩranĩirwo thaĩri ũcio wa kata 1932 kwĩrĩtwo andũ no macokerio ithaka ciao kana marĩhwo ithaka ciao na mĩgũnda ĩhanaine nayo. Koguo ithuĩ mũno tũngĩenda tũcokerio ithaka citũ nĩgetha tũkendie mĩgũnda ĩyo nĩgetha tũhote kũgũra gwa gũikara. Mĩgũnda ĩrĩa ĩrakinyĩrwo ĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, Nyandarua, Narok na Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.